Nyumba-inĩ ĩno kũrĩa Samuel Waweru mũthĩi ũrarĩ ngumo kaunti-inĩ ya Nakuru nĩkuo tũracorerwo mbica ya ũrĩa maũndũ maikarĩte ithĩi-inĩ cia mbembe. Nyũmba ĩraihũraga makũnia ma mbembe metereire gũthĩo mũtu, rĩu aramigarũra o kahora na kwambĩrĩria wĩra wa kwendia cuma thutha wa moritũ marĩa marokania na ũthĩi wa mũtu kwambĩrĩria na ũnyihu wa mbembe gũkũ bũrũri-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa tũrarutaga wĩra ũrĩa ũretagwo wĩra nĩ ndĩrathĩaga ngunia 310 o mũthenya, macio nĩ mathaa 24. Oguo turera twaita ũmũthĩ rũciũ no tũgaita ĩngĩ tondũ nĩ ĩgakorwo ĩthirĩte na mũtu ũcio nĩ tũgakorwo tũhotete gũthiĩ kwendia, na nĩkĩo tũrakoragwo twĩna ngari cia gũthiĩ kwendia sales, na nĩkĩo twarĩ na andũ a sales arĩa marĩ matereba na arĩa mathiaga sales no therũ nĩ tũkĩmabutĩte tondũ tũtirĩ na uwezo. Thogora ũyũ wa mbembe atũcokeirie makinya na thutha, akiuga arambĩrĩria kũmaritũhĩra kuma o mĩgũnda-inĩ kuona ũrĩmi wambatĩrĩte kumana na thogora wa igũrũ wa indo cia ũrĩmi ta bataraitha na mbegũ. Mbembe yothe tũkoragwo tũkĩhũthĩra nĩ nyihĩte na gĩcunjĩ kĩa 80% tondũ mbembe ĩrĩa ĩroneka no ĩthĩirwo nĩ andũ ta gĩcunjĩ kĩa 20 na nĩ mbembe ĩrĩa tu ĩroneka kwĩ mũrĩmi na bei ĩrĩa tũtarahota nginya ithuĩ kwĩgũrĩra, nĩ gũkorwo thaa ici mbembe nĩ ĩrorete 7,000 harĩ ikũnia. Kilomita nini kuma haha nĩ gĩthĩi-inĩ kĩngĩ kũrĩa tũrakora mbica ĩtarĩ na ũtiganu, kũrĩa aikari itũra rĩa Mzee Moja marokete kuona kana nĩ mekuona mũtu wa kũgũra, mwene kĩo agĩtwĩra nĩ aratinda mũthenya mũgima atonete mũndũ ũrarehe mbembe athĩĩrwo, no arĩa maroka kũria mũtu nĩ waingĩ. Ndeka ĩno mbembe ici ta ici rona ikũnia rĩmwe ciuma kwĩ jirani ũrĩa arigĩte ciake cia kũrĩa, na rĩu ngũmathĩĩra ndĩmenderie. Ũrahanda mbembe ĩka ĩmwe cikauma ngũnia 8, tene twagethaga kuma 15, 16 kana 20. Thaa ici ona tũcukĩrio bataraitha mĩgũnda nĩ hĩnjire ndĩrauma irio. Thirikari ĩtũrenda ĩcukie mũtu kana ĩtũhe bataraitha njega ĩrĩa ĩraruta mbembe nyingĩ, tondũ nĩwona mũtu nĩ ũratũteithia na korwo ti mũtu mĩciĩ mĩingĩ ona thaa ici ngima nĩyo ĩrateithia andũ. Kũringana na ngwatanĩro ya athĩi anini na maigananĩirie, 6 ao arĩa marathĩagĩra Naivasha, 5 nĩ macoketie mĩrango, Girigiri makahingo thĩ 3, Nakuru na icigĩrĩra ithĩi 15 ikahingwo. Acio nĩ amwe arĩa twĩ gĩkundi-inĩ kĩmwe nao kĩa association ya Millers, na nĩ kũrĩ na association ingĩ o gatagatĩ-inĩ gaitũ to itũ onao pia onao no marũgamĩte. Matuka-inĩ maingĩ kwa ihinda rĩrĩ, bagiti ya kilo 2 ya mũtu wa ngima ĩrauma gatagatĩ ga ciringi 150 na 200, o rĩrĩ macini cia gũthĩa mũtu thĩinĩ wa ithĩi nyingĩ iratinda ũguo nĩ wagi wa mbembe. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Anĩ Ngigĩ wa Nyamũ.